kore watwarite bay out ugicoka ukimera kiundu mageririe kugweta nginya muthu macora macokera guti mundu hata kugweta ona ndu ahotire ona india no ni ndibudite thutha uyu no aria magerite thutha maundu maria marugarike ngwire baruti oiga maundu tofauti na maria twagweta muthikiria ungienda kumenya turia turaria ri uingire Facebook-ini ya baruthi uthii uroria riri baruthi gutwara bay yake out uigo maundu maria eraga andu ona muthu ni kizungu muguti ngomaigeria karingi kawana ka YouTube maigerie nigetha mohote kuona uhoro uria ndu gutwara bay ti kawaida gutwara bay ona gukiri mundu twara na mutumia na ria mutwara out. That was breaking news. Those are breaking news. Tena ni avugio na andu maroria tiriri aya barothi ndurari mundu inywe barothi ni muthuri of all the people barothi ni muthuri karibu sana asante sana Mr. Maina ndacokia ngatho yes niwe njiguire rucini na mundu witwa Wanjihia nenie tuma na Wambui wa Wanjihia very good tukigeria kuhunjiria ndeto cia guku thi cia matuni ni mahetwo muno na no maraheo na ithu tukamera atiriri ona tugithiana ku guku thi na kuno nginya tuikare wega tondu Ngai enda tuikare wega na Ngai atumbite tugie na indo ti tuthine Ngai atumbite tugie na indo nda ba mundu akwa thari kanyamu koguo ri nikithu tamarira ndiri riu tweho nigetha na ithu tuhingie mundu ucio wendu wa ngoro ya mundu ri kioneki kiu turaga wiregeria ri ithu tamarira ndu tukite nigetha tugutarire nigetha unyite wega atukuhe koguo muthikiriria ndakugeithia muno na wikare mitambo-ini nigetha uthikiririe ndeto iria tuka gukuhe cia buroti twina cio na mawega maria twina mo. Alright, nake mundu wi Facebook no twirore thiini wa page ya Kigosho FM Kenya namba ya thimu i hau angibatara maundu mangi maingiri ne kuhura na mbeo yao. So Mr. Maina tareke tumbe tumenye uhoro wothe wa kuria mwena wa Thufiri tondu ni twangithira na tukihe andu uhoro no muthikiriria no ende kumenya uhoro ucio twarithie kuria Thufiri wahana atia thabari yo ni ari njega muno makiria ndahotire no gutire kindu kieta gucera kuria mugunda-ini ndathie mugunda-ini uria tuyiguaga na uria mundu eragwo kaingi wonete ni ukoragwo na mbica theru wega riu thutha guthie mugunda-ini ndamakire muno kuona kamugunda karaganu wega I mean kundu kwina micii yani mugunda uthiurukiirio ni micii tatareke tumenye wega ciigie mugunda ucio. Thank you muno baruthi na njugio ringi njitagwo Maina kuma kwa Bunia wendia migunda ya Maryland na ni ithuĩ tukoretwo tũgĩkwenderia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũgakorwo twĩna project ĩrĩa njerũ mũno tureta Baraka Ridge na ndĩraikara ngĩraga andũ kiugo Baraka ũngĩenda gũkĩgweta na njĩra ĩngĩ nĩ kĩrathimo koguo menye he marĩtwa matwana ona he mũndũ heagwo rĩtwa rĩkahana nake tondũ no wĩta mũndũ rĩtwa fulani ndikũgweta nĩ mũndũ no harĩ rĩtwa ũngĩheo ũhane rĩo kana ona itũra rĩheo rĩtwa rĩhane rĩo ona he kĩndũ ũngĩgũra ũkĩhe rĩtwa kĩhane rĩo nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ riria marĩtwa maraheanwo karora muno ithuĩ Baraka Ridge tũmĩtĩte ũguo tondũ tũramenya wega kĩu nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai ahete andũ ake. Baraka Ridge ĩno tũrauga nĩ a gated community ĩrĩa atĩ we ũgĩthiĩ kũgũra rĩ ũrathiĩ kũgũra ũgaikare ũkore majirani magwetereire ti ũthiĩ ũgũre ũcoke weterere majirani magoka ũrathiĩ kũgũra ũkore majirani magwetereire makũnyitie ũgeni na Baraka Ridge ĩkũrĩa mwena wa Nyahururu na andũ arĩa matoĩ Nyahururu thĩinĩ wa Laikipia County kũu nĩkuo koragwo tugacoka tukauma Nyahururu tugaikũrũka cianda-inĩ nduru ũguo tugathiĩ nginya kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Thufiri. Barothi wĩ mũira atĩ ona ndĩrekena no ngũrie kĩũria ngũrie barothi ĩra mũthikĩrĩria wa Kigosho FM tondũ nĩtũthiĩte nawe na Wambui mũgũnda-inĩ ũcio rĩ barothi ũngĩrwo mũgũnda ũcio kana ũngĩrwo ũtarie mũndũ mũgũnda ũcio rĩ ũngĩmwĩra atĩa weko nĩ we rĩ mũgũnda ũcio nĩwonire wĩ mwega nĩgetha rĩrĩ hĩndĩ tũroka kũhe andũ aitũ ũhoro tukimeraga Baraka Ridge uria ihana ri tutigakorwo ni maguta turagemereria iguru ri no akorwo ringi baruthi na kira wathire ukiona ri tikio kiari kuo ithuĩ tũraria ũguo twĩna barothi haha na barothi muira atĩ nĩtũthiĩte nake nginya mũgũnda-inĩ na agathiĩ agakora kũndũ kwega kwaraganu wona tauga cianda-inĩ nduru cia Nyahururu kũrĩa Thufiri rĩ nĩ kũndũ kwaraganu rĩ ũguo nĩguo barothi twathire tũgĩkora na nginya nayo gĩkĩra wĩira no kiuga nĩma ũndũ ũcio twĩraga andũ ũhoro ũcio nĩ wa ma na rika kĩmera atĩrĩrĩ Baraka Ridge tondũ no makorwo matoĩ maũndũ maingĩ rĩ nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩtũrĩre we nĩ kũndũ ũrabatara ũthiĩ kwĩna mathukuru kwĩna barabara kwĩna maĩ kwĩna borithi maũndũ marĩa mothe meragwo rĩ marĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu thĩinĩ wa Thufiri Baraka Ridge ĩyo nĩ gated community ĩrĩa buroti ya 50 by 100 tũramĩendia na thogora wa ciringi 200,000 peke yake na ũgakorwo ũkĩgwatĩra buroti. Yes.
He mundu hihi ungienda kumenya ni gatagati ka mundu maria mundu angika na mugunda ucio tondu andu aingi manathie managura migunda kundu no ugakora mugunda ucio iti kundu ungihota gwaka na wikare no ukuigire weterere guthereme ta tucorere mbica ya mundu ureciria gwaka wikaro ni kundu kwega no aikare kwina ugitiri kwina indo ihanditwo ati no athie hande mbembe arimage tubebe ario hau gwake kana kuhana atia. Barothi reke njire muthikiriria witu muthenya wa umuthi ate Baraka Ridge ti mugunda uhana migunda iri ingi tondu ni njui ni mamuthikiriria wa Kigosho FM aya hari ari agithikiriria ngigweta horo Baraka Ridge na ngauga uria i njega he mundu thiini wake rauga atiriri ni gwikundu twathire tugitwarwo tukienderio buroti kundu githaka-ini kundu tutoi kana ni gugakura kundu tutoi ona gwikirwo nyandu miaka igana. Baraka Ridge ndirenda gukwira muthenya wa umuthi na ndirenda gukurutira wira wayo ati Baraka Ridge ti githaka turakwenderia. Baraka Ridge turakwenderia a gated community ogwo ni kuga atiriri ni kundu muguthie mwake mission controlled tio uthie wake kanyumba karia ukwenda kana ekwenda ni kundu muraingira mugerete gate-ini imwe tondu barabara ni imwe ya kuingira ku thiini na ni kundu urathie wa mbere kundu kwina mai kwina thitima kwina mashukuru kwina shopping center kogwo ni kuga atiriri nduragura kundu uguthie ugatheria githaka ati nigetha umenyero gwikana kuo ni kundu ungigura umuthi uyu ona rucio wo itingo thiuga wathie kurima uguthie urime rucio na gutire githuki ugakonya thiini wa mugunda ucio ungiciria uguthie gwaka uguthie na mabundi rucio na ukamwambiriria gwaka na tiga uguo maundu maya mothe magithie na mbere ri wabatara kunywa mai ri ukera tanyina wa mboco ari oro hau agakunengeria mai ma kunywa riria turegete kuona we na Wambui ni athire na agikora maneighbors mekuo na agithire Wambui na agikena muno tondu nyina mboco ni amuheire Wambui ngoko na matumbi ma njamba no riu Wambui he kindu kingi ekumagwetaga ngiugo ndenda kuga atiriri wanjira ndimahe mbica ya kuria turamatwara ndirenda gukurehera mbica ya kundu kwaraganu kundu kwina barabara kundu utage kuga ni kuhinde uma barabara-ini ya rami ugathie kilomita 20 atwathi kunio mugunda nie ndirenda gukurehera mbica riri ati uroma mugunda urauma barabara-ini ukaingira ugathie mugunda-ini waku ugikinya mugunda-ini uguo ri ukona majirani mambia guka we no woka gwika atia guku karibu sana tondu ni kundu kuraikarwo ni andu na ni kundu kwina hinya wa gukura na rate iguru muno tondu andu aingi ni mendaga kundu kurakura ti kuria meguthie ati maikare kungigakura ni mundu nyendaga kundu kurakura ati wagura plot ya ngirigana umuthi ri ukina mieri ithii 200 ukina mwaka 300 uguo igathie ambatite noguo niguo plot ria turenderia andu kuria mwena Thobiri umuthi ri cihana ithuĩ ta Maryland tugakorwo tugite undu umwe Baraka Ridge ino ireyoerwo gikirathimo we uturaga hoega kirathimo kia mugunda ri ni gaka niko kahinda gaku gwetera kirathimo kia Baraka Ridge kura mwena wa Nyahururu na ni plot cia 50 by 100 iria gukorwo gikwira nginya horo wa bei na ngorwo gikwira nginya namba itu ya thimu ira tutari twacenjia na tutimicenjagia. Alright, tutanaingira horo wa namba ya thimu andu ingi managura kundu maratanya ni mekurima na tukerwo tiri ringi ni fertile no gacoka ugathie ugakora ine mahiga iguru guku uthie giru ngihanda no kai twaritwo tiri-ini fertile mundu no ke na hande kundu kuria ni kwega muno tondu wa mbere tiri uria wi kuria ni red soil na njoke njuge gutire na ihiga ona rimwe iwe wanathi ukagura buroti kundu ugakora ati urugamite handu ukoria buroti yaku ni riku ukerwo ihiga riu ukinyangite buroti yaku ukarigwo kana ni kware ukwenja kana ni mayo ugwenja ukarigwo niki ithu turakurehera mugunda ati ona ungenda ihiga ria kuringa nyoni no kumba kumbire ndoro na tiri na guoko nigetha ucoke uritu ihiga uikia haria ukwenda uikia no ndungiona kahiga ogwo ni kuga atia tiri waku ni tiri mwega muhuthu muno no ririkane kuria Nyahururu ona Thobiri urimi uria wi kundu kou mbembe iria cikoragio kundu kou ndungiciona thiini wa mena mingi thiini wa Central no igiringithania Thobiri migunda turakwenderia ri no ndimiringithanirie na kuria gwetagwo Kitale kuria andu moyo urimi wa mbembe hati undu ungi moyo urimi wa mbembe ogwo niguo igikwira migunda turakwenderia migunda minoru kundu ungihanda mbembe kundu ungihanda waru kundu ungihanda mboga karati na riria twirigite kuo ri turathire turakora mutumia nake uhandite mananathi
na akĩratwe ona tũramakire mũno tũrarĩ kaima nathi bakora kũndũ guothe tũrarĩ nginya mananathi nĩ kũndũ kũrarĩ mo nginya ngano and surprisingly ona mũgũnda tũramenderia rĩ wothe ũraihũrĩte ngano na barothi wĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ mũgũnda ũcio ũraihũrĩte ngano ũcio tũramenderia na mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ ona andũ arĩa tũtwarĩte tondũ tũtwarĩte andũ rĩ ona Saturday no twarĩ ona andũ tũratwarĩte magĩthiĩ kwĩyonera rĩ no maruta wĩra mĩtambo-inĩ tigano harĩa matũtũkĩũka na mĩtambo-inĩ mauge gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ kuona mũgũnda ũcio akainama ngoro yake nĩ tondũ athiĩ akora kũndũ gĩthaka-inĩ na nĩkĩo tũramera kaũndũ karĩa tũgũkwĩra ndagĩka ĩno ũhoro wa gũthiĩ gũtwarwo mũgũnda ũcio nĩgetha mũndũ atuĩke wa kwĩgwatĩra. Okay, ngwĩciria tũkwamba kũingĩra hau ha kwamba kũmenya namba ya thimũ tondũ kwĩ mũndũ hihi ũmĩetereire mũno. Rĩrĩa twathire kũu nĩ twakorire mũgũnda ũrigainie na mũndũ ũrĩmĩte mbembe atĩ andũ atinda ũgĩtinda ũkiuga atĩ Anganeku no kũrĩmwo kana kĩ ta atĩ mũgũnda ũcio ũriganĩtie na mũndũ ũrĩmĩte mbembe rwarĩ rũgima mbembe ya ngirini mbembe nĩ irorete gũciara kũndũ gũkũ kwenyewe kũkũrĩte ngano kũrarĩ na ngano actually nibatiĩ ona ngĩthiĩ kũndũ gũkũ twendathiaga ngĩroragĩra kũndũ kũingĩ tuokĩire gũkũ handĩtwo mbembe na angĩ makahanda ngano ũguo nĩ kuga tĩri wa gũkũ nĩ fertile gũkũ no ũkĩũrĩme ngano na ambĩrĩrie kwendia immediately na ũhande mbembe na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũguo but before tũkinyĩte rĩngĩ wa gũtarĩrio na makĩria ndũcio no wega twambe tũgĩe na namba ya thimũ hihi kwĩ mũndũ ũmĩetereire nĩgetha amenye ũrĩa kũbook na before ya namba ya thimũ mĩgũnda ĩno nĩ mũigana ũrĩkũ mũndũ angĩenda kũgũra thaa ici instantly egwĩka atĩa maũndũ ta macio no twende kwamba kũmamenya. Haya o tũgĩthiaga na mbere barothi reke ndĩmere namba ya thimũ nĩgetha mathiage na mbere na kũhũra na ona magĩthiaga na mbere na kũhũra rĩ no magũkorwo magĩtũthikĩrĩria nĩgetha ndĩmere atĩrĩrĩ namba itũ ya thimũ nĩ 0704 ĩyo nĩ namba ya ndĩrĩa mahe namba ya Maryland ti namba yakwa namba ya Maryland ĩrĩa atĩ ona ndagĩka ĩno wona wahũra rĩ namba ĩyo no ĩkuoywo na nĩ 0704 882222 0704 882222 nĩgetha rĩrĩ ndĩmatarĩrie wega ndĩmere atĩrĩrĩ ũhoro wa buroti icio rĩ tũcithimĩte mũigana wĩigana atĩa buroti citũ iria tũrendia kũu Baraka Ridge tũcithimĩte na bei ya 50 by 100 na wona tuga nĩ 50 by 100 nĩ twĩkwo maũndũ maingĩ mũno manekwo ũkerwo buroti 50 by 100 ũgathiĩ ũgakora less buroti citũ ona ũngĩthiĩ na surveyor gũtirĩ point ona ĩmwe yeheretio nĩ 50 by 100 na kĩwanja gĩa 50 by 100 barothi nĩ kĩwanja kĩnene ona ũgĩtua nĩ gwaka no gĩnyithania cire igĩrĩ rĩ ũcio nĩ mũgũnda ũngĩrĩma mbembe na ciume mbembe nyingĩ mũno koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ buroti iria tũrendia cia 50 by 100 nĩ cia 50 by 100 na nĩcio tũramenderia na thogora ũrĩa tũrauga ũhũrĩtwo ithanwa ũkaigana thĩinĩ wa mũhuko waku tondũ nĩ thogora wa ciringi 200,000 buroti ya 50 by 100 na barothi kũringana na ũrĩa wonire kana kũringana na buroti icio harĩa cihana mũndũ ũkuoya ikinya rĩa wĩtĩkio ambe athiĩ a confirm kĩrĩa kĩratũma buroti icio ndio 200,000 rĩ ona wakinya ground ũkuona tarĩ kũheo ũraheo mũgũnda watara atĩrĩrĩ Nairobi mwenderio 50 by 100 mbea cigana kana kũrĩa kũngĩ na ũgakora na kũndũ kũngĩ mwenderio gĩthaka-inĩ rĩ mwenderio mbea cigana rĩu ũyũ nĩ mũgũnda tũkĩte tũgakũrehera ithuĩ ta Maryland tũkawĩta kĩrathimo tũgakwĩra nĩ kũndũ kũraikarwo nĩ andũ 50 by 100 tũgakwĩra nĩ thogora wa ciringi 200,000 peke yake wakinya kuona we rĩ wona ũguo getĩkia atĩ Maryland twĩkaga ũrĩa twerera mũndũ tũtingĩkwĩra nĩ kũndũ kwega tũgũtware gĩthaka-inĩ tũrakwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma yes ndika tũkuga nĩ ta gĩcagi ndika nĩ kũrĩa tumĩte tondũ mũndũ agĩtigire gĩcagi ng'ania akĩte harĩa ang'ania makĩte haha rĩu ĩyo nĩyo mbica ya kũndũ kũrĩa tũrakwĩra kũretwo Baraka Ridge kaingĩ na kaingĩ nĩ twendaga gũthiĩ tũkoimagara nĩgetha tũkamenya mũgũnda ũrĩa tũrendia kĩndũ kĩhana kĩ so maũndũ marĩa mothe ndagwetaga haha ndathire ngĩmakora na ona waraganu wa mũgũnda ũcio nĩguo wangenirie mũno tondũ nĩ handũ ũngĩthiĩ yani handũ ũtarĩ na wasiwasi ona nĩ handũ barothi ũngĩthiĩ wake mũciĩ waku weekend rĩrĩa ũtarĩ busy rĩ ũgeta athuri na harata mũgathiĩ mũgacina kaburi mũkarĩa kũu ũguo ũkamonagia atĩ gũkũ nĩ gwakwa gũkũ guothe ũguo mbũri ici na ng'ombe ici njigĩte gũkũ nĩ ciakwa ũguo ona yo kaigua ngoro ya tondũ reke ngwĩre mũtũrĩre to kũrĩa na nda nĩ ũrabatara wĩige nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ ũyũ rũciũ rũgakorwo kũhana korona ĩrokire ĩraringa andũ ũndũ mataramenyete na ũndũ matareharĩirie rĩu andũ marambia atĩrĩrĩ ĩgithe nĩ wega ko mũndũ no agĩe na gatĩri gake nĩ gũkaga gĩtaraire tondũ Nairobi nĩ hĩaga kahingwo ũkarigwo gũthiĩ nakũ na rĩngĩ gĩcagi kũrĩa waumĩte kũu mĩrango nĩ yahingirwo na arĩko no wĩtĩkĩre ũke tũgũtware Nyahururu ũgĩe na handũ ũngĩta haku harĩa we ũngĩikara ciana ciaku cikauga gwitũ
tondu Nairobi ti kwanyu Nairobi ti kwanyu ko wikaraga ni kwende riu turenda wigire handu haku we mwenyewe haria uritaga haku na ciana ciaku cikaugaga gwitu ni Nyahururu na ni plot turendi cia 50 by 100 200 peke yake. Nona thata ngoma kiuga tuhe ithogora Keri Mpendwa na akiuga wina taito ni wega nyu ndu aciure icio tondu moria nyu ndu wa andu aingi muno. Buroti icio ndauga ni cia 50 by 100 na ndauga turaciendia na thogora wa ciringi 200 hatari kuongerera onaki na wona waruta 200 ri urikana mugunda ucio turakuhe taito yaku ya buroti iria wagura. Andu manaheo turugano twakwirwo maundu maingi taito ngacigoka cigeka atia ithu turakwira atiriri mundu uria turakwenderia wina taito ona woka wenda gwika search ni tugukuniitikiria uthie wike search wiganire na nigetha riri mbere urihite ngoro yaku ikorwo iganirite no ririkana barothi ndeto icio ndiramahe turongorie muthenya wa Saturday uria tugakona open day nene muno kure mwena wa Thubiri muthenya wa Saturday ni tukoto tugithie kuo na tuthiete Saturday igiri no riu ino ya gathatu ino neo nene gukira iria ingi ciothe we uturaga wiriragiria ati no wende kugia mugunda mwena ucio ri we uturaga wiguaga tugitangatha migunda ino ri riu muthenya wa guthie kumionari ni muthenya wa Saturday na kaundu karia kega muno turira andu nyatiriri guthie kumionari tutirakwira wambe urute deposit urihe mugunda utonete tutirakwira rehe 100 rehe 50 rehe 80 ati nigetha tugutware mugunda-ini turakwira atiriri tondu nitu undu umwe commitment ya mundu ya gutwika ne uma Nairobi athie nginya Nyahururu ri that is enough commitment ya gukwira mundu ucio ena bata na mugunda tondu ngita muthenya waku nigetha ukuo ni ngari ndungita muthenya waku nigetha uthie na andu kundu utari na bata na kuo ona guthie tu peke yake ni commitment yaku atiriri wina bata na mugunda ucio twakira andu atiriri muthenya wa Saturday ino iroka ri koguo ni kuwa kuma umuthi twina thiku ithano thiku inya Tuesday Wednesday Thursday na Friday cia riri cia mundu wina bata na guthie kuona mugunda ucio ri ugutuko utuhurira thimu na turamera atiriri guthie kuona mugunda ri tutire deposit yaku turenda no ni turenda wike atiriri ni turenda we uhane tari kwiyandikithia ureyandikithia ati nie ni ngona ugathie na inyue nigetha tumenye atiriri tondu thabari andu aingi nayo ni yendaga mibango tondu baru tungitana tuge ukaninyu othe mwe guku tuthie kwi mundu tareta kuinuka kwao mwakinya rokara uri auga njukithia ha njukithia ile ngari ya thari njukithia andu ariku kana wa guthie Nyahururu ona mundu ngende kwendai no ni akinya kwao ni acoke hwaini mwike atia mucoke tugakira andu atiriri ni tureyandikithia ciringi 2000 kana gwitara nigetha tumenye turi andu igana na ngiri cio igiri ri ndukaigue hinya guciruta tondu titigiti turakurihia ona wakinya mugunda-ini wona mugunda uri uhana ri wagura mugunda ucio ri mbeca icio ciracoka mugunda-ini waku ukugurita mugunda wa 200 na nyorarutite 2000 cia kwiyandikithia ri ugakorwo tigitie ciringi 198 uguo ni kuga atiriri ithuĩ turagutwara mugunda-ini uthie ukone tutagukomba gwitia maundu maingi nawe wona wathi wona mugunda wi mwega ri nawe ugakioya ikinya riu ringi thega ukiriha mugunda waku na ugatutoga utariria uria ukuriha nigetha nawe ucoke wigwatire taito yaku. Yes, ngwiciria no wega tumacokerere namba ya thimu na tugicokagera namba ya thimu ngwiciria ni wega ucokie kiuria kiorio kungikinya mundu ndari Kenya turukire andu maratwirira meja wa buri kungikinya mundu ndari Kenya na ni arenda kugura mugunda na ndai mundu angihota kuihokera guthi kuona kana ona taito yo muteithagia atia rutacio ni wega muno baruthi jambe njire muthikiriria o ringo tugithiaga na mbere nigetha akorwo akiranirie na ofici kuria gwitu Thika Road ndagatigirirwo ati namba itu ya thimu niyo twamuhe ya 0704 882222 0704 882222 baruthi kiuria kiria wanjuria ni kiuria kiega muno na ona kiroko ni njugire na ndacokeria andu a diaspora ngatho inyu murato mugihoka Maryland na mugatwihokera indo cianyu na mugakorwo mukiinvest na ithuĩ na mugatunengera mbeca cianyu na tukamugura migunda ndĩrenda kuga atĩrĩ baruthi andu aria mari nja wa bururi ni aingi muno mangenda ku invest na uko thiini wa bururi wa Kenya no ni magaga njira kuringana na maundu maria andu manakorwo mekitwo manatuma mbeca makonio maundu hatari finally mundu agicoka ukakora maundu macio gutire kuo kana ugakorwo nyura invest na kambuni fulani mbeca cigacoka ikora riu ri kiuria kiria maroria atia ati mangenda ku invest na guku ri na gutire mundu mangituma ri mangika atia
na ikamacoka ngamera atiriri ndukihuthira barothi aria ambassador wa Maryland umwihoke atiriri barothi tondu niwonete mugunda ucio ri mugunda ucio ikorwo nyuratura ni mwega ri ithuĩ nĩ tũgũkwĩhoka tondũ ũkĩrĩ kũraihu na ndũhota gũtuĩka na ndũkĩra mũndũ gwĩtũmana gũkũ wĩhoke barothi kana ũtwĩhoke ithuĩ ta Maryland na andũ a diaspora arĩa magũrĩte mĩgũnda na ithuĩ ri ona inyuĩ mũkinyĩrie andũ acio angĩ ndũmĩrĩri mũmere atiriri ithuĩ twanagũra na kambuni ĩno na twanarĩha mbeca pole pole na twarĩkia taitũ citũ ri twanatũmanĩrwo cigatũkora nginya kũrĩa tũrĩ koguo ri we ũkũrĩa kĩũria kĩu ri umenye ũndũ ũmwe atĩ no ũrehe mũgũnda waku kũrĩa ũrĩ na warĩkia tũgũtũmanĩre document ciaku cigũkorwo ciĩ nginya kũrĩa ũrĩ na we ũkwenda gwĩtwo barothi ambassador waku rĩ aranĩria nake kana waranĩrie na ofici itũ na nĩtũgũtungatĩra wega na tũkũhakikisha maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Alright, haya before open day kĩũria kĩngĩ kĩorio kũgĩkinya mũndũ hihi ndarĩ na mbeca icio ciothe 200,000 na nĩoka na nĩona mũgũnda na no ende kũruta hihi nuthu yacio kana 50,000 nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũrĩha na installments? Kwĩna ũhoro ũcio wa kũrĩha na installment barothi na ona hĩndĩ ĩno tũrera andũ atĩ ũkani mwambe mũthiĩ muone mũgũnda nĩgetha ũcoke ũrĩhe rĩ tũtirakwĩra atĩ wona wathi mũthenya wa Saturday wona mũgũnda atĩ Monday ũke ũrĩhe mũgũnda waku wothe tũrenda ũkĩamba gwĩ commit na any amount wone kĩrĩa ũragũra wambe wone kĩrĩa ũragũra wona twathi tuona ri tugicoka guka guku ri ukanyitete ngiri ciaku 50 uge nie ndona buroti fulani na ni angenia na nie ndeka meti na mbeca ici na yo balance ri ndirihago na ithuĩ tondũ tũrĩ andũ ri nĩ tũgũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa tũrenda ri ithuĩ twĩta Maryland ri Ngai atũigĩte ho nigetha atũhota gũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ we ũtũraga wendaga kwĩgwatĩra buroti ri handũ ha tũkune moko ri tũkũnyite wega tũgũterebe wega nginya wĩgwatĩre buroti yo koguo we urenda gũka mũthenya wa Saturday na we ũrarigwo atiriri ndathie ndona thie na 200,000 ri ugacoka ũthie atia wona wathie wona ri mbeca iria ugakorwo nacio ri nicio kaiga cie deposit na yo balance ri no tũkũhe kahinda nginya ka mĩeri 3 na 5 kũringana na ũhoti waku tondũ ithuĩ twĩna wendo wa we wĩgwatĩre kĩndũ ona we ugawe wĩna mũgũnda koguo mũndũ agetigĩre atĩ athie akarĩhio mũgũnda wothe wathie wona ũkamba kũrĩha kĩrĩa wĩnakĩo balance ũrĩhage o kahora. Yes. Alright, twina ndagĩka ithatũ tũkorwo tũkĩrĩkia na hihi no mũndũ enda kũmenya kĩruta taito gĩkuma thutha wa thikũ cigana after mũndũ kũgũra kĩndũ icio nĩcio ciũragio mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ after kuona processing ya maũndũ marĩa mangĩ makoragwo hena kĩndũ kĩngĩ mũndũ agũbatara hena hidden charges tondũ kũrĩ andũ aingĩ nyonaga kaingĩ makĩenda kũrũmĩrĩra mũgũnda ũcio mũno makĩria nĩgetha mahote gũkorwo makĩũgũra mamenye nĩ kĩndũ and of course kũmenya kambuni kana nĩ genuine andũ aingĩ mũno hihi manakorwo na tu experience cia kũrwo nĩ mĩgũnda magũrĩte assurance ĩrĩa ũngĩhe mũthikĩrĩria amenye atĩ mĩgũnda ĩno yanyu nĩ genuine kambuni ĩno yanyu nĩ genuine nĩ ĩrĩkũ na nĩkĩ mũndũ nĩkorwo rĩrĩa aragũra mũgũnda. Nĩ thengio mũno barothi wa mbere reke njuge kambuni ya Maryland tutinamĩambia mũthenya wa ira nĩ kambuni ĩkoretwo kuo tũkĩenderia andũ mĩgũnda na barothi ũngĩririkana twendetie mĩgũnda kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ica ikuhĩ nĩ tũrarĩ na project tũrarĩ nacio kũrĩa mwena wa Malindi na tũratongoria kambuni nyingĩ mũno cia kwendia mĩgũnda na ciratũrũmĩrĩra ithuĩ ciothe ciraikũrũka Malindi na ithuĩ tũrĩ atĩrĩrĩ gũtongoria aya angĩ magagĩtũrũmĩrĩra nĩ tũragĩthire Malindi tũkĩendia mĩgũnda twendirie kũu yothe tũkĩrĩkia tũkiuma kũu na tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ ya kũrĩa kũngĩ tũrĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta Maryland rĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro witũ makĩria rĩ etha mũndũ ũgũrĩte na mũgũnda na ithuĩ ũmũrie we tondũ wagũrire mũgũnda na ithuĩ rĩ andũ acio magũtwarire atĩa ũtungata wao rĩ ũhana atĩa ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma customer twendanagĩria mũgũnda nake atwenderie mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi ũmũthĩ akorwo ena ithuĩ tũgĩthiĩ nake nginya kũrĩa Nyahururu mwena wa Salama akaumania na ithuĩ Salama agathiĩ na ithuĩ nginya mwena wa Thobiri nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũcio akorwo agĩtuma thutha no nginya hakorwo hena satisfaction hena kũiganĩra ena kuo kũringana na services iria tũramũhe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũraigua atĩ hihi ũtakũmenya ũma wa Maryland rĩ nĩ wega ũtuĩrie kũrĩ arĩa managũra mĩgũnda kũrĩ ithuĩ kana ona ũcoke ũingĩre thĩinĩ wa nginya mtandao ũrore Maryland rĩ andũ aya nĩa makoretwo kuo kuma rĩ makoretwo makĩendia project irĩkũ nĩ maderivaga maũndũ macio mothe
kana ona uke wabici na wabici itu ikoragwo ihingũrĩtwo tukoragwo tuhingũrĩte na tukoragwo haha mwena wa Thika Road Nairobi Thika Road barabara itagwo ya Roasters he nyũmba itagwo Mountain Mall ũngĩũka Mountain Mall third floor Baruthi wona woka kũu no ũgũtũkora ona ko wĩ kũraihu rĩ bado no ũtũhũrĩre thimũ na nĩ 0704 882222 0704 882222 watuhurira thimũ ona ndagĩka no wona wamĩhũra no tũkwaranĩria nawe na no tũkũbangana nĩ ũndũ wa mũthenya wa Saturday na njĩre andũ twĩna group nene mũno tũgakorwo na mũthenya wa Saturday koguo we nawe ũrenda gũgakorwo hamwe na ithuĩ rĩ tiga gweterera atĩ nawe ũgahũra thimũ ndagĩka ya mũico hũra tene nĩgetha ũigĩrwo gĩtĩ gĩaku na wona wahũra thimũ gĩtĩ kĩu ũraigĩrwo na ciringi 2,000 rĩ no kĩo kĩrahana tarĩ kũmbukĩrwo wambukĩrwo mũgũnda atĩ no ngĩthiĩ mĩgũnda ĩtharano yothe ĩthire 2,000 ciaku nĩ cikũrũgamĩrĩria atĩ we wĩna buroti ĩmwe ũgakorwo nayo ona ici ingĩ ciothe ithire he buroti ĩgakorwo ĩnyitĩtwo nĩ ciringi 2,000 ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ yaku mũthenya ũcio. Okay. So Saturday no niguo kwina open day na koguo muthikiria no hote kubuku thaa ici na ndukaye gundire ati uge ati gathi Friday niguo ngama confirmira kana igomba guthie kindu gia bata umenye kindu giothe genuine gwicinde ta giki tondu handu hothe urero wamba wone mugunda nigetha ucokio tu itwari ni kundu kuingi mundu anaruta mbia no agathia kona kiria kia urirwo kana kiria arutire mbeca ti kwendaga haha urero wambe wone ucokio tu matua maku. So tukirikia namba ya thimu ni 0704 882222 0704 ugihora na bell wakane gukorwo ikiamukirwo na muno makiria Saturday no ukorwo ugithie kuria site visit nigetha ukorwo ukionera mugunda uyu uri hana ndina mawona wathie aiko ria twathire we na wambo itwekaga mathabu karigu ngai yani turehiro na hau gicagi haitu kundu kwega kuhoreru no rigare Baruthi undu ungi ni atiriri ona kuhana ro uguo ri andu anya hururu ri na Naikuru na matura maria marigicĩirie ri riu no tumatwarire utungata hakuhĩ na harĩa marĩ mũno tukamatwarĩra kũrĩa Nyahururu rĩ tukamahingũra wabici nyũmba-inĩ ĩtagwo Hunters Rest House waingĩra first floor Hunters Rest House first floor waingĩra kũu nyũkora wabici ya Maryland koguo inyuĩ na kũu na matura marĩa marigicĩirie rĩ utungata nyũmba kuhĩrĩirie rĩu ona ningĩ we ũraigua atĩ ndũngĩoneka mũthenya wa Saturday na wĩna wendi wa gũthiĩ kuona mũgũnda ũcio rĩ ona ũngĩtũhũrĩra thimũ rĩ no tũkũbangana nawe mũthenya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoneka no tũgũtware nginya mũgũnda-inĩ to nginya ũtware na ithuĩ tondũ tũtikwenda kũingĩria mũndũ ona ũmwe we ũtakoneka Saturday tũhũre thimũ twĩre atĩ mũthenya ũrĩa ngoragwo off nĩ mũthenya fulani nĩ tũgagũtwara ũthiĩ wone mũgũnda ona wewe kũrĩa Nyahururu na Thubiri ona wewe na Thubiri inyuothe gũthiĩ mũtangĩtwara kũu ũguo matikareke mũndũ Nairobi oke akuwe mĩgũnda na andũ nĩ thima kwa mũgũnda yes na wewe hau na ndũ ũragũra mũgũnda ũguo mũikari wa Thubiri ona kũrĩa Nyahururu Ng'aru na irio icio ciothe ngwĩciria rĩu woka wĩigithia na Maryland ndũrĩ hĩndĩ ũkerira na Baruthi tukĩrĩkia rĩ reke njĩre atumia kaũndũ kamwe atĩ atumia thabarĩ ĩno Maryland nĩ ĩramwĩciria na njĩra njega mũno na mũikare mũhoreire oro ũguo nĩ tondũ he kĩndũ Maryland ĩmũigĩire atumia ĩtanai ikundi cemaniai na mwambie gũthagathaga tũbeca mbwe tũige wega nĩ tondũ he kĩndũ kĩ riko gĩa atumia gĩu ti gĩa athuri kĩu tũkũhe atumia onao mamenye me mbere. Alright, yes, thank you so much. So hurana bell 0704 882222 0704 882222 kana ugithi haria office-ini ciao Thika Road Mountain Mall gorofa ya gatatu na ni ukomakora iguru ria Naivas Supermarket ihinda o riothe no thi office-ini yao na ni joni ugutungatirwo makiria mothe we waria na otha ici nigetha Saturday makorwo makimenya ati wi umwe waria marathi na muno makiria ni njui wathi ndukaga kugura ni uria kuhana Baraka Lead gwicire ni imwe ya migunda iria utangitithia we muira Baruthi na ni mano confirm na muthikiriria ati we nonete mugunda ucio ndu kundu uthiite kuo ni wona no ngwire ona to ginya thi uthire ugithie tondu ni tumekeire ginya mbica actually ginya mbica cia mugunda twamekirire thini wa YouTube yaku to ginya uthie no ni wega mundu athie one tondu riri seeing is believing. All right, yes, thank you so much Mr. Maina kiugo kia mwisho tukirikia ni kiugo kia mwisho gwenda kumera atiriri we uturaga wiriragiria kugia na broti yaku we uturaga uhoyaga
weraga Ngai na ari muthenya umwe ngage na broti yakwa ithuĩ Maryland ithuĩ Ngai atũigĩte ho na ithuĩ nĩatũgũkinya mwena ũrĩa ũngĩ nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ ũkawĩgwatĩra kĩrathimo gĩkĩ kĩa Baraka Ridge onawe ũgĩe na kũndũ ũngĩta gwaku onawe ũtuĩke kĩmwe gĩa itonga iria tugaga itonga tondũ Ngai onake nĩakwendete na akũmbĩte wĩ mũtongu ndakũmbĩte ũthĩni rĩu ũkawĩgwatĩre broti ya Baraka Ridge na thogora nĩ ciringi 200 tũgũtware tũhũthi wone ũcoke wona ũigĩre deposit ĩrĩa wĩnayo waiga deposit balance ũrĩhe oro kahora. Thank you so much. 0704 88 22 22. All right. Thank you. Shalom. So much.